Shalom, shalom, mwiroreri witũ na ngagucokeria ngatho cia mwanya ngihoka wĩ thayũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ na ngakũririkana gũkwĩra atĩ we ũkoragwo wĩ mũndũ wa mwanya nĩ tondũ ngwĩraga korwo tiwe nĩ tũngĩrĩ twakua ngoro gũkorwo tũgĩũka haha gũkũrehera stories na content iria ciothe tũkũrehagĩra, especially ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũkĩmũrehera ahunjia na andũ matiganĩte mohĩgĩrĩire ũhoro wa ũndũire na ũgĩkũyũ na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha makorwo magĩtũteithia kũmenya maũndũ maingĩ marĩa ithuĩ tũtoĩ ona marĩa we ũtoĩ. Koguo ngakwĩra we wĩ mũndũ wa mwanya na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni mwendete mũno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake, no mbere ndaya nyambe nyite ũgeni mũnuna wakwa atũgeithie na akorwo agĩtũnyitĩra ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu Chemi. Thank you so much, Ann. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa online media haswa Ann Gachao, Wise Fighters, Chemi Media, Ngatho TV na Hi Updates. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni mũrakorirwo mũkĩmuonia wendo mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa arokĩte show-inĩ agwĩtwo Rusho Mwangi. Reke tũmũnyite ũgeni na twĩ live kũrĩa ũguo control room. Aya, how do you radiganirwo? Na twĩ kĩrathi-inĩ ũmũthĩ tũkĩenda kũmenya more about ourselves na kĩhumo gitũ. Karibu sana. Thank you. Marĩtwa nĩ mau wanjĩta. Marĩtwa wanjĩta nĩ maiganu. Mũndũ atigana macio mangĩ. Nĩguo njĩtagwo tondũ he mũthuri wanjĩrire atĩ we ti mbwe ndeĩtaga, mbwe nĩyo ĩĩtaga, koguo ona niĩ ndiĩtaga, nĩ gwĩtwo njĩtagwo, koguo ndetwo ũguo nĩ njĩtĩkaga. Na karibu sana thĩinĩ wa media icio ciothe. Ndingĩhota kuga icio ciothe, ndingĩhota. Ann Gachao ĩyo nĩ ndĩramenya tondũ ndakorwo ndaigua thaa ici na Chemi na harĩa producer nĩ Ngatho. Nĩguo Ngatho? Etagwo Ngatho TV? Yes. Aya. Koguo ngamũnyita ũgeni kana tũhũthĩre Gĩkũyũ. Ngamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũterete thĩinĩ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩũrio. Nĩ ndakũrire maũndũ nĩ maingĩ, rĩu no gũkũringana na maũndũ marĩa ũrorio. No tũtathiĩte kwĩ maũndũ marĩa mũndũ arorio he ũndũ ũngĩũria nyone ũcio ndũkaga mbere ya ũngĩ nyambe ngũcokeria ũngĩ, tondũ he ũndũ ũngĩũrio mũndũ age kũ understand tondũ he ũndũ ũngĩ atanyitĩte, yani he ũkoragwo wĩ mbere ya ũngĩ. Nonyita thĩinĩ wa mĩtaratara ta rĩu ti accident, nĩ ũndũ divine gũkorwo atĩ mũcokire mbere ya Jesũ, yani ti to ũguo gũkorwo atĩ mũcokire mbere ya Jesũ atĩ nĩ ũrĩa waumire atĩ ũrĩa waciarirwo mbere ũtũmwo, akenjuge ũtũmwo wa Musa ũrĩa wokire na Musa kwĩ Ngai na ũtũmwo ũrĩa wokire na Jesũ order ĩyo nĩ divine, ti accident. Ũguo nĩguo gũbatiĩ.
na gubatie uguo bado ni kuonania ugikorwo we ndingiuga uguo ndina meko igua mari toherwo bado ni kuga kanitha icio ciothe ni ciurite tu kirathi kaya bedie kuga uguo riu ni tukoretwo tukiaria maundu megie uhoro wigie uthamaki wa thayu kamwira tukite hau ri ndiye kari uronire comment andu makiuga guku niku mere guku ni studio ingi guku ni studio ingi na ni guku turi na studio no tinene studio no tinene koguo andu no mone mundu tuge mukuhaniririe iciragie tekai mundu ucio aretha mundu barogire ni ta interrogation tondu wigatagati gaitu toturaku interrogate icio ni kirike kiugo kiu ratumira interrogate ndio githungu ungeje kunyitite ni ta turakuria ciuria cia riri ohana tare mundu unyititwo migwate ukorio ni harafu ndo ika studio ni kani harafu bado andu itakenire mutiuririe ciuria uria gubatie ni mwanyihirie ciuria kamuthi nisigoka andu atathire wega na mundu ni mwanyihirie ciuria na riu ri mwanyihirie ciuria muno ona he mundu araramekire ati ni twanyihirie ciuria na riu hau no ta turituhire tondu tariu ira he video turekirire na video yo itathiite mathaa maingi tura mwene yo aratwira turute na rekeberie kiria kiratuma video mwage kumiona aratwirire turute ati tondu ni tuoririe ciuria nyingi muno tukihana ta mura no ni sawa ni ndirakiuga njurie sawa ndiraugira mitambo ino waigua handu hatana nyitekana wi haha ni undu wa mwiroreri okoria no giko uguo mwiroreri uria uma na kiuria kiu haria ni no amuriria no handu mundu cikare na kiuria kiu uguo ngina no he mundu andu ni mitheba mingi mundu yakinya handu aigua kiundu kiu uguo akauga ndina kiuria ira mandu mangi nda guthikiriria riu muriirie kiuria no horo cio ni wathie kiria no riu ngikira na kio mundu no ngina mundu no hande ta andu matinginyita njuge andu matinginyita tondu waigua uhoro wigi urutani ti uhunjia urutani ni uri ciuria agikorwo mundu oka kurutana kana guthomithania na giko kuga gutonya mundu ndagecirie ni indo ingi producer ni mukumuingata nja nigetha angikorwo agathikiria video yo uma riu ri uhoro ucio ni uri ciuria nigetha gukorwo tona ta gucokaniria mundu ndagokire na urutani thino kuma kwi Ngai ni Musa na record yake Ngai ugite ni maranagiria gucokaniria agigo uria wokire na watho ni macokanagiria na Ngai
we uraga kurio niki kiuria niki na ukita na utani the same ko ona no ugu ngai ora mucoragia ngai ciuria ciuria nocio acokaga gucokeria andu ko ngikonda ndangioririe ngai ciuria icio andu ni angiaremirwo kumahe anja ciothe iria marenda onabi niguo toragirio ciuria no hunjia mundu akwiraga ona ani ukuigwa mundu akuoti tari he muthuri wi ho uguo ukorwo uthamakaga handu fulani na ne Kenya ti ati ni mundu ati na kuu ati kunene ati twaje gwetha Uganda ona ria kuotaga ukona tari he ndi akuotite rigani mathai 3 35 anga 36 ekinyete anga 34 no kona andu mahura ruhi okogo matia murithie ciuria no ndo cio ndoragio ra muthuri twiko riga gukorwo nake handu kanjira nditiro no mifote ekinyete 34 nitago ignorance to tirenda tithero kuria ciuria to mundu ndi akũrwo curious auge reke ndore hau kwandika nigetha mu prove wrong riu ngimu prove wrong ugatwika riu anene ndigagwo andu kwanja kiroho mewa nae tondu mundu njagia ukwira ni otane na roho kariguo kana we ahuthira roho nira kinya bote nditirona ukariguo thina maundu mau marainganirira kuna roho na maundu mau mothe ndio nimekorwo magitaukwo riu ri ngitorore kaundu kanini ke haha kaundu kanini no icirie ni kanini no kario wiki imwe tutana kinya hau ha kaundu kau renda kurora he mundu ndironire akiuria ati ukoragwo wi rungu rwa watho riku kana ni wi muithiramu kuringana na dress code yaku wi humbaga uguo niki tekeri unjurie direct ale kana muithiramu andu aingi kuringana na ria makoretwo moi mungiona mundu ekirite kanju ni muithiramu na nikio ithiramu magithie discussion na Kristo mahotagwo niki tondu kurio ritira ri undu agikorwo Jesu igiria atiriri uria wina kanju igiri agethe ahe ki ahe umwe uria atari riu athomera uri basi iyo ukona Jesu iraga wewe direct ukona ira ithiramu tondu Kristo matire kanju ni kanju yothe nguo itagwo kanju iteno riu kandura na kithiramu riu ri ora muithiramu akora rutite kanju ni haga riu niwe wikaine guku maitho-ini ma andu aria maratuthikiriria kana riu maitho-ini maku we mundu uria wikira kanju no kihumo ni Muyahudi nikio Jesu ekiraga na ni mukuru riu umuthi no tuke na kiria umuthi no tuke na riri njikirite kanju igwage ndu makinjuria ati dini ino nayo raumire ko na niyo nguru turi yuko tuge ndire dini-ini no ingetua kurugama na dini juge ndugame ndi Muyahudi obviously ni mukuru kuri dini ciothe iria citanagio na Ngai obvious ora ni na ngoro ngiugo uwe ngoro ndi host ati ciuria giothe muhunjia ta namba uka kunegena ara abatie kwamba kunjuria gukonfirm nani kana niguo tondu tuge Muyahudi niwe mwene ki niwe mwene uhoro hatana kinya he Mukristo kuringana na uira wa Jesu uhonokio uma kuria yau uma kuria Yahudi riu koguo ti uithira mundu akinyita na mwihumbire uyu we thiini wa Biblia nduri thiini wa Korani hara ndute wakoya na ndana kwa ndutete Biblia Old Testament kana ni old ni utaririe mitugo ne taririe mitugo na Jesu ni okire ni ndu wa eternal life ani mundu tuge urathiite uguo akorwo ni atuikanga no ni athii uguo na ecokera ona no ende muoyo wa tena tene Jesu ni okire na ni ndu wa mundu yani mundu tuge uwi ni uru no ni akoretwo orite Jesu okire kwi mundu ucio riu ri
Kwa ndungiuga ati thini wa New Testament wira na already andu aria mararirio already ni mehumbite ndikana no thie kwa address no thie kuga kuri andu mekirite nguo no thie kumahunjirio uhoro wa gwikira nguo ni hinya no kuri riri urutani ucio no ukorire kuri andu aria mari mbere matanajia gwikira uguo no ungikorwo urutani ucio nani ndo ndoiga Jesu agioka kuri Ayahudi already ni mehumbite koguo okire gucokia maundu maria morite na hala no iguo matiorite kunage we ni guko anjitie gwikira utao athiete na mbere ate gutariria yani ate gutinda agitariria no ne aragikira ki ngori kiuria gite yule ukioya ni ndirakorwo kiruta wira mabũrũri ma Arabu na andũ magwĩtwo Pakistani hĩndĩ ĩmwe na kĩ nĩmekĩraga nĩmehumbaga ũũ rĩu twacemania wĩra-inĩ rĩ magatũria inyuĩ mwaga gwĩkĩra ta ithuĩ nĩkĩ na nĩ mũrathoma na kĩrĩkanĩro kĩanyu nĩ Old Testament na ithuĩ nĩ tũthomaga Old Testament harĩ ũguo Quran na the way Jesus used to do nĩgetha ba magũrũ na ageka atĩa ũrĩa ithuĩ twĩkaga inyuĩ Kristo mwagaga gwĩka ũguo nĩ rĩu gakorwo mwĩ challenge gĩakoragwo nĩ tondũ atĩrĩrĩ onona mũtĩe Ayahudi kũu mũithĩramu nĩ ena hakikisho ya kuga Jesũ arĩ mũithĩramu tondũ inyuĩ goyo ndini cigana ũithĩramu na Ukristo rĩu ona mĩtugo ya Jesũ ũkona ĩrakuhanĩria nao na mũithĩramu kũu kuga rĩo no one tarĩ nĩ ũkũhotwo nĩyo rĩu ũkũbidi ũhũthĩre bunjo ũkũbidi ũhũthĩre bunjo ũgĩate ndarĩ na roho when it comes to religion no gũkĩra ndakĩraga tondũ kũgĩka atĩa no rĩu atĩrĩ harĩa ũrũtoya atĩrĩrĩ Jesũ kũrĩa ithĩramu marutĩte nĩ kuo ndini ĩyo nĩyo Jesũ arĩ Muyau Johana 4 tondũ ndũthome Johana 4 ndũrenda gũthome na ibuku ũyũ nĩwe gũtũthomera Johana 4 arethi ũyũ no thomera yaku nĩgetha kĩrĩa ĩno nĩ yaku wambe wakikice nĩ yaku ni ndingĩjugire ndigũka nayo tondũ mũndũ nĩ athiaga kahana tarĩ yo wandĩkire mwatua kwaria ũkaigua atĩ Johana 4 tathoma 25 kĩndũ 25 20 twanjie 22 inya 22 rauga atĩrĩrĩ you Samaritans do not really know whom you worship but we Jews know whom we worship. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know. Aya nĩ Jesũ ũrarĩra mũtumia you Samaritans worship what you don't know. Inyuĩ Asamaria mũgocaga ũrĩa mũtoĩ. We
worship what we do. Ithuĩ Ayahudi Tuka worship uria tũĩ. ũrĩa ti ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũĩ. Na no Mũkristo nake agocaga ũrĩkũ? Mũkristo agocaga ũrĩa etĩkĩtie. Mũsamaria ũrĩa atoĩ. Okay. Mũyahudi ũrĩa oĩ. Tesa Mũyahudi uria oĩ. agocaga ũrĩa ũcio agocaga nĩ amũĩ. Yeah, for salvation is from the Jews. Ũhonokio umaga kũrĩa? As you. Kũrĩa Ayahudi. Nĩguo yuga, nĩguo roiga kũrĩa Ayahudi. Na rĩu wakinya hau nĩ uguaga rĩu andũ nĩ mekũrakara. Nĩ atĩa gũthiĩte? Hena kĩũria kĩngĩ? Tũtanathiĩ hau ũguo. Tũbe tũthiĩ. Hena kĩũria kĩngĩ? And how the Dathoma, yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the Spirit Yes. and in truth, for they are the kind And of in the- worshippers. And in the truth. For they are the kind of worshippers the Father seek. Nĩ hega. Rĩu rĩ, hĩndĩ tũkwaria ũhoro ũyũ ĩ, nĩgetha hakorwo hena andũ mara oppose ĩ, hena thĩna ũkoragwo wĩho. Thĩna ũkoragwo kĩ? Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra Old Testament, kwĩna ngurubu ithatũ, twĩna thikũ ithatũ cia worship. Yani hũthĩkaga nĩ mathembehu. Twĩna Friday, twĩna Saturday na twĩna Sunday. Nĩguo. Na Johana 17 twendi roiga atĩa? Johana 17. Nĩgetha ũkahota tondũ nĩ ũrahota gwetha Johana Genesis nyingĩ ti wega. My prayer is not for them alone. I will pray also for those who will believe in me through their message. Tũthiĩ na mbere. That all of them may be one. Andũ othe mabatiĩ gũtuĩka kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Friday, Saturday na Sunday nĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩ Jesũ taiguirwo kana nĩ ithuĩ twĩna wana? Andũ arĩa maugaga Jesũ nĩ igana? Nĩ group cigana? So many. No he mũndũ njikarĩte haha arona nĩ ndĩrarehe confusion no already kwĩna confusion. Nĩ confusion iyo nĩyo ĩratũma already ndĩrarehe confusion. Already we nĩ mũtukanu. Tondũ atĩrĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria akaigua ũru ĩ. Already nĩ ahĩtũkaga kanitha agĩthiĩ kanitha. Na kanitha ahĩtũkaga ĩ. Acio mathiaga kũu maugaga nĩ ya Ngai. Na kũu arathiĩ ĩ. No ya Ngai. No angĩrwe tarũ ngĩũria mũkũri no ũthi tarũ ngĩũria mũkũri no ũthi gathoreki. Ndingĩthiĩ. Kabangue. Na meterere hĩndĩ ĩyo nĩkuo ũthiaga metereire muoyo. Ndĩrona handũ thĩna? Tondũ kanitha wa Kristo ũbatiĩ kana kanitha ũbatiĩ gũkorwo wĩ. No rĩu atĩrĩrĩ nĩ ũrona thĩna atĩrĩrĩ. Gũkorwo kwĩna ũguo atĩ ndangĩthiĩ no atĩ ti njega no inyuothe mwetereire mũkona muoyo ũmwe. Tikoragwo kĩhoto ũkĩhetũka kanitha ũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ. Nĩguo. Hera kĩhoto mũndũ rĩu mũndũ ũrĩa tuge angĩona tatarehe confusion nĩ tamba nĩ acokie kĩũria kĩu. Hau ũguo comment section. Rĩu atĩ mũndũ ahĩtũkaga kanitha agĩthiĩ kanitha nĩkĩ? Tarũĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ Ruco. Ona kanitha ici rĩ andũ no mamenyanaga ũrĩa ndanoka ũmũthĩ. Ũyũ nake nĩ okirio ũmũthĩ. You see? Koguo rĩu wathiĩ ũkerwo aya na tũtirĩ twakona gũkũ no karibu. I get what you're trying to say. Nona na hena thĩna ũngĩ igũrũ wa thĩna ũcio. Twĩna thĩna ũngĩ mũnene. Tũikarĩte hau ũguo ĩ. Mĩtugo ti ĩmwe.
no ndameterere muoyo uyu umwe yani he mundu kanitha kwao ndagiria kindu fulani ngiria nguruwe one ta nguruwe na he mundu kungi kwao kuria ona muhunjia niyo maguragira no the neo Nĩ a Ngai. ati othe kanitha icio ni cia Ngai how na kwina andu athomu mundu arathoma ngina PhD ati thiini wo hunjia na akirite uguo ati tukona muoyo ona akirite uguo niki kiuru mundu athomete githomo akarikia uthu mundu arathoma akaiga kanitha wake nona Louis ni atia niki giki niki ndika nirona thina ucio niguo tukoretwo kiria gitumi gia tuheane uhoro ri ni kwa address thina ucio nigetha uthire no tarora ungikorwo wina kanitha ri na wewe na kanitha kila mundu kanitha igiuka kwa address tutuike kindu kimwe ni uko affect ni uko affect he andu ko affect nigetha riri nigetha muka gucemania ha muiguane he undu kindu ya gutiga kiria gitakukenagia na he kindu gutiga kiria gitakenagia uyu turugamie ma kamuhothi gukihinyirika tutige na kwa na muhothi kwanza thini wa uhoro he maundu me gucenjia tuge kwa muhiano angikorwo ketuge we ni utariaga ketuge ni uriaga ungikorwo we nduriaga nguruwe na kio ni ariaga thini wa witikio wake ni tondu muga ni witikio wao mwacemania angikorwo mutuika kindu kimwe no nginya mwatige kana muriage inyuiri tigucemania uguo ati muge riu ni twarekanira riu mutigucoka atitigucoka ubuthi ucio atitigucokerera buthi ti uguo ti muhorere ne mwadire maundu macio mwikage kindu giki nigetha korwo atiriri hatigakorwo atiriri we thiini waku wi ungiona gathimu kene no uiye no ndagi ungiona gathimu kene tariu teno ina iteki ina mwakisigana imwakisigana ina imwakitawani thimu ino eto no age kunina ndeka thate yoni na ndegiaga no ikuno no ikunina ni kunina ze no thimu ino nikiuraga thimu yuraga niki ni kindu kiria gitabati gukorwo gikiura tondu ngina laini thimu ina laini ati ungikara na thimu ithaa rimwe tu ni gukorwo ihure na mwene agakuria kana ona thimu ati niyo wate tondu it's so valuable na yani riri thimu ni kindu ungihota gukinyira na ungite ngiri mundu ndungimenya ni yao no thimu ina laini no umenye ni yao no ni ura no ati uraga ikono ni mundu utari muhonoku urauga ati muhonoku ugukorwo niwe tuge utogoragia kigoco kanitha no he ungi utangika uguo andu aya maroke niki ni atia undu uyu fati gutaturiwa atia nona thini wokorwo wigie gutatua undu ucio niho hokaga translation ingine egoka mugikuyu mireku no thamaki wa thayu koguo wamba wamenya nikiki ni ndenda uguo niki utambite kumenya niki kirare kingi na hau mbere ni ukurigwo turaririo thamaki na nikio nena ngina hemuhu kina hena hujia marara huka makagwa tumundu tu turario horo wigi thamaki wa thayu no tondu ndoya atiriri gitumi kio ndu ucio ni tondu already twithina-ini kindu kiria kiroka kunina thina ucio already tutiri wendi-ini wa Ngai kindu kiria kiroka gucokia wendi wa Ngai nikio thamaki wa thayu na gibatie kuma na mugikuyu riu mugikuyu lineage yake niho wakinyira tondu kindu kiu kuringana na orathi gibatie kuma na mbari ya Daudi koguo ukiuga ati revival irauma na mugikuyu niguo ni mbari direct ona utakinyirite aumite kuna ukamenya ni muru wa Daudi koguo muthirigo-ini wa Daudi
ni warore yani bloodline ya Daudi Yeah. tondu thini worathi ciana cia Daudi nicio cibatie gwika kuruta wira uriku ni tokorwo na worathi wakuga atiriri he mundu okaumira ohure muthamaki ruhi uria ugakorwo giathana na mundu ucio agakorwo bari ya ng'ania tuikare cikare miaka mingi guthogothane tondu ni guthogothanaga ukarigwo uyu no ahikire ku uyu ahikanitie ku ngaki ugakorwo guthithanite kana andu magakorwo mari ingi muno ngira ndungihota kumenyania wikarangite unathini ukwiraga uone mundu ahura muthamaki ruhi ukumenya direct mundu ucio no wako no muhirigo uria warathitwo ni ugwaka kuhura muthamaki After so many years. Riu hau no guprove nima ucio no wa muhirigo ucio kuringana uria kwarathitwo riu ni miaka mingi kwarathitwo uhoro wingi guka gucokia uhoro wa Ngai thi tondu riho ni miaka ki riu tutabite ukinyana rine gito ni miaka mingi tukaba tukarora uhoro ucio gokana bari ya Daudi na riu uhoro ucio wa guka gucokia thi kuhonia thi niguo uroka na revival ile roka na Mugikuyu kuko na Mugikuyu direct no ako kiuhoro Mugikuyu no akuma ku kwi Daudi kuhitukira atia kuhitukira mundu gwitwo mwana mundu gwitwo Daudi niwe turarora itugo Daudi agiciara Sulaimani oikaine naki oge naki kingi na kwa kuhituka thigati ukorwo na atumia aingĩ ndagia ndiu kana ni kugia thire undu ne hinya ati akore ni muiritu ni ndu ena watho ne hinya ugia kuri ati ni acema ni muiritu ati na ni mararanirio uguo akorwo amutigo uguo no ari mugi riu mwana wa irigithathire ya Sulaimani ritia ciarirwo ni mutumia Muyahudi kana Muhebrania kana wa ruriri ruru wao aciarirwo ni mutumia wa nanja irigithathi na nirio ritagwo Menelik wa Ethiopia uria muthamaki wa Ethiopia uria ukite uguo agathie uguo ngina gaciara Haisarasia uria wiriga iyo yothe ni Solomonic dynasty ni weyitaga hau niho haumire Thagisu ni Gikuyu Embu na Meru na nikio tumanite na Daudi mundu mucio watona hera ine jitio ina bata tate kiria Mugikuyu abatie gwika kinu kio abatie kwimenya. Haile Selassie was a king hetiguo na andu othe a Jamaica makiaria no magikate mu Haile Selassie magathie na mbere kwaria. Does it mean ari muthamaki wa ikimeta atia the Jamaicans and the reggae no ekite uguo thini wa urathi ne kuikaine ngina Ethiopia muthamaki wa thayo akauma from Solomonic dynasty ko rire Haile Selassie okire guthamaka maugaga niwe ndike wamwitaga king of kings mwigaga niwe muthamaki wa thayo na kinyo muthe no muga Haile Selassie na te ona ndakuire ndike muga ndakuire muga ate ngada kiria ngani ni agacoka miaka ngiria ngaki yondu moigaga ona gitumi ni gitumi niki ni urathi wa muthamaki wa thayo riu makoiga ucio ni muthamaki wa thayo ni tondu kwa muhiano umuthi uyu Kenya ni gukoretwo taru hena mundu anahurira hena andu manahurira makanjira tukiaria horo wigi uthamaki wa thayo mundu akanjira mundu ucio akanjira we niwe muthamaki ucio wa thayo akwira niwe eni umwethe eni na he mundu wanjirite tumwanirire tukimwanagira niwe tumekira campaign niguo tondu arenda go fit in a certain leadership niwe muthamaki ki na undu uria wiho ni ati thini wa andu aria mananjira uguo he mwe
na akarakara ndamwira nduga kimwira atiriri qualification cia gutuika muthamaki wa thayo akagwa yani ile rafiti no gukorwo tu ni mugikuyu icio ingi ndirafiti na thini wa andu amwe aria mananjira uguo he meirima no ngarigwo kai muthamaki wa thayo agikuire ni ahujia ni andu akawaida akajira mundu ucio nini taru tha icio uguo ngire na list tuge andu tatu endi marakwira ni athamaki a thayo no riu uyu ndoyo uyu ni anjirite uyu ndoyo ni anjirite riu ni ndina tatu endi no tho maranjugithia nio ni ndo akwari uhoro uyu njira andu tatu endi mararia rothio thiro turaria ni agikuyu kiria gikuyu ona atiga haraumirire ka hena mugithi umwe hena mugithi umwe riu uhoro uyu ukagia thina tondu uhoro ni ithuĩ twokire mbere kwanirira ati uhoro wĩgiĩ muthamaki wa thayo koguo mundu wothe angiumĩra mitandao-inĩ kuga muthamaki wa thayo no nginya andu aingĩ nĩrĩa ndanaikiria wani ndikorwo njethete video nĩ njikagirio ngoria atiriri mundu ucio watwĩraga niwe ucio niwe watwĩraga riu nĩ akinya ucio niwe tũraga tutaragĩria nĩ agoka riu tondu auga niwe ngakĩrora ngĩthike ngamwĩra naca ucio tiwe bado Nona kirona kindu koguo wakorwo ni uragerera maundu mariku ni tondu andu riu matiui ni ukuthiki ni kuga uhoro wi ni ukoria ni uthondeka ona video ta 10 saitha mau ni mathaiko 10 na video icio rethera uhoro ucio no mundu ndekunyita kindu kingi tiga muthamaki wa thayo maundu macio mothe merethera maguthio mundu ndaigua anyitire muthamaki na tondu ndarathikiria maundu macio wega koguo mundu ucio no ahingicike raithi no ahingicika raithi agwege ni ndameri you cannot go there kiuria in the video kuri ugo Ethiopia mwaka wao uthiraga ni January no ugerie gutweretha oko wina ugi ucio uthiraga ugu niki niyo no tu ndakorwo party-ini yao makicelebrate muno nao ni January ukirigwo ukiona matukanirwo audite video ni ngumekirira hau the gitukanirwo muno ona ni ndira nguona mugikungwira ngoro ndukanirwo ndigagwo niki murakungwira tukungwira ki mwaka kuona mwaka ungi mundu afatarite gukungwira mwaka ri kuona mwaka ungi tondu mwaka ni uthira tondu tukiugaga atiriri iki riu muthi ni birthday yakwa ni kuga ndina miaka 30 kana 50 uguo mundu afati gukungwira mwaka ri gukungwira mwaka yani mwaka kuruga gibururi etiwa mwaka ucio kuruga gibururi tari kurigana nawe ri tufati gukungwira mwaka ta tutige kuga kuringana nani kitabe turore kuringana na Ngai Ngai akiumba thi ni athondekire imuri cia iguru niguo kina ki the moon stars ta riua indo icio ungithoma thiini wa Genesis ni ugire nigetha imenyithanagie mahinda katiguo gite ni rora mweri nigetha umenye tariki cigana koguo ni urite ukamba ukamenya riu hau ti kuringana na niĩ kuringana na Ngai ni urite tondu augire indo icio cibatie kumenyithania ki mahinda na mathaa riu angikorwo nduroraga indo icio we ni urite umenye ni he kurora kuria kwa ni ndora oguo mweri wa ni mathaini ma thinacara naguo mweri na mweri uhuthikaga muno mahindi ya Ramadhan asa ugetie riu kwa arafu marora mweri marora hindi ciothe to hindi iyo mweri nikuo ubatie kurorwo nigetha umenye tariki cigana mweri niguo ki ubatie kurorwo riua niri ubatie kurora umenye ni utuko kana ni muthenya riu tukoragwo na ubuthi umuthi tuge ni Friday ni Friday guthira thaa cigana guthira ri midnight uguo ni kuringana na
uria kalenda ria muhetwo kalenda ya kisasa kalenda ya Ngai ni riũa rĩa thũa. Okay. 6 riũa rĩa thũa no kori gũthũa thaa 9 ona kori gũthũa thaa 3 hũthĩra kiugo riũa rĩa thũa nĩguo mũthenya ũthiraga. No wona mwarabu nĩ aratwarana mũno na no nĩ akobetio kũrĩa kwa Mũyahudi. Mũkristo nĩ wanjirie kugia na roho ndangĩhũthĩra indo icio. Nona indo icio nĩcio ũbatie kũhũthĩra kumenya muthenya uko wathira ni wathira ni kuga riũa rĩa thũa na ucoke urore mweri uroragwo atia he mweri ndi kana he mweri muonago hana kihiga utamurikaga woka wa hana kihiga ugacoka ugakora wina kamukurura ka utheri yani muico wina utheri no ha gatagate nduri ino ni rona kindu ta kiu iyo ni tariki imwe he Ngai kihiga kiu kiiru tugio kiiru gikorwo ru na ka rurigi gotheri iyo ni tariki imwe he Ngai. Okay. Na ndiri yacenjia riria kuigua mushara te uheagwo ati muico ni mukinyu uga muico wake wa mweri niki mweri ucio wetagwo mweri niki never thought about that. Hit ndirakorwo enlightened riu muico wa mweri tutirago muico wa kalenda wiragwo niki muico wa mweri mweri meini ni uriku ni ule wa iguru ucio niguo meini mweri ucio tuge tiriri bado kura kwa mundu wanja gwetagwo atia muico wa mweri mweri na mweri niki never thought about that. Mukirago uguo te kore turithi ni ndiciragia no it's a proper way ya kwa address kindu kiu na ugikuyu ndire ndaenjera kumenya mweri kuratumika mweri atia ni horo wa kiria wa kalenda mweri tete mweri uriku tugocokore kwa mujero te mweri uriku wa muga tuge thuga twiki tu February niguo twiki tu mweri wa February tugo mundu ugaga niki mweri ucio niki uretwo mweri witagwo mweri tondu either ko ni mundu wanja ni winu mundu wanja akirwo tena thikũ ciake mweri citikaga cycle ta ya mweri uria nike witagwo mweri na guo wa kalenda utikaga thikũ ta cio uria Okay. No na cycle iyo pure knowledge cycle ya mweri ni cycle ya mweri ni ru mugathondeka we wina yaku we wina yake no cycle iratonana yani ikoragwo ihanaine ta ya mweri no ni haria mutiganite thiku ko matigana nikio rero atiriri ni mweri wa mundu wanja ruti uria wa iguru tondu na thiku ciake nake uyu ni mweri wa kalenda ya Anno Domini iria tuhuthagira kalenda iria tuhutha hena ru kalenda ya Ngai iria huthagira ru mweri uria ru original icingi ciothe icingi ni photocopy icingi ni photocopy ruwi mweri uhana kihiga no korwo na karurigi gotheri ni tariki ino karurigi gakongerereka tariki 2 gakongerereka 3 gakongerereka o ikinya uge 7 mweri ucio wi nuthu ki utheri wi utheri kihiga nuthu utheri kiria ino rero ukoragwo wi nuthu icio ni tariki cigana tugathie tuthiete guthie 14 uguo 13 14 15 mweri ucio ukoragwo wi
mugima Okay. wakorwo wĩ igũrũ. Why are we not taught such things? Shukuru. Nĩgetha mũtũre mũrĩte. Rĩu rĩ kũu nĩkuo kũrora. Rĩu rĩ wakinya tarĩki 16 ũkoimĩra kĩmakia. Kĩmakia nĩ rĩrĩ nĩrĩa umagĩra harĩa thĩ wĩ mũnene ũtarĩ riũa. Wĩtagwo kĩmakia tondũ wa nyamũ ĩtagwo huria. Ndiũĩ kana nĩ huria. Nĩkũmĩigua ndĩmĩiguaga. Ĩkoragwo na karũhĩo kainainaga ũũ. Ĩtagwo huria. Ũmĩtaga kĩ? Nĩ raino? Raino. Nĩ rĩu ĩtagwo raino. Rĩu ĩtagwo huria. Rĩu ĩtagwo gĩkũyũ nĩ mamĩtaga thinwa. Rĩu rĩ nyamũ ĩyo ĩthondeketwo nĩ Ngai ya kũhoria mwaki. Mũtitũ ũngĩhĩa nĩ ũkaga na bũci ũngĩra mwaki ũkahora. Kĩrondaga mĩtĩ-inĩ. Nĩ ĩthondeketwo ya wĩra ũcio. Rĩu rĩ kũngĩgĩa mwaki kana nĩ ĩhoragia. Rĩu rĩ kũngĩoneka mweri hĩndĩ umagĩra ũguo nyamũ ĩyo yonaga tarĩ kũhĩa kũhĩire. Ĩkarigwo ĩhĩire gwĩkũ? Yani kũhĩire ĩkũ? Ĩkambũra ihenya rorete kũ? Ĩthiĩte kũhoria mwaki. Rĩu ĩthiaga yũmĩtio nginya ikinye mwaki-inĩ ũrĩkũ? Na no ikinye harĩa he mweri kweri. Rĩu ĩkoraga ĩthire hũrĩte mĩtĩ ĩgakua. Nĩkĩo gĩtagwo kĩmakia thino tondũ makaga mwaki ũyũ nĩ ũrĩkũ? Yakora nĩ harũrũkire nginya harũrũka ĩgakua. Tume hau ũguo. Ũcio nĩ mweri ũgakorwo 16 17 ũkanjia kũnyiha. Wakinya tondũ mweri wa Bibilia kana mweri wa Ngai ũkorwo 29 na 30 wakinya okorwo nĩ wa 29 ũgatuĩka kĩhiga gĩtheri. Rĩu wakinya ĩmwe kĩhiga kĩu gĩkagĩa kamũkurura. Igathiĩ ũguo. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ rĩu ngwĩre nĩkĩ mĩeri ĩno 12 thĩinĩ wa mwaka nĩ kuga atĩa mweri ũcio ũthiaga cycle 12. How do I ũthiaga kĩ? Cycle 12. Ũguo no ũguo ndakwerethera ũthiũ nenete ũguo ũthiaga ũguo maita 12 mwaka. Ũcio nĩyo mĩeri 12 nĩkĩetagwo mĩeri 12. Twĩ sawa? Na takamĩthiĩte hau ũguo rĩ February nĩ koragwo na thikũ nini. How is that possible? Rĩu ĩyo nĩ kalenda ya Anno-Domini. Ĩyo nĩ kalenda ya Anno. No kalenda ya Ngai nĩ 29 30 29 30 29 30 ĩrĩa ĩbuataga mweri ũrĩa wa igũrũ. Ĩrĩa mweri ũrĩa ũroka 31 days. Gũtikoragwo 31 days. 31 28 ĩyo nĩ Anno-Domini. Mweri wa kalenda mweri wa Ngai ũkorwo na 29 na 30. 29 na 30. Na hii ni msimu ya Ramadhan na maroraga mweri ũcio. Nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ marauga mweri. Kĩrĩa mũithĩra mwekaga ĩrĩa ndĩramwĩra atĩ ĩrĩa kwĩra atĩ gako kamũkura ka mbere rĩu kamũkura ga kerĩ nĩko metaga wa ka mbere. Ga kerĩ nĩko metaga ka mbere. Hau no hohoranagwo tu. No maroraga mweri. Rĩu nĩ mĩrorere at least yo tondũ hena mĩrorere nĩ ũyũ. Rĩu nĩ mararora makorwo tuge makanjia kũrora tofauti na ũrĩa gũbatiĩ kũrorwo. Marora ũguo hagakorwo morano na thikũ ĩmwe. At least yo we ona ndũĩ nginya kana mweri ũbatiĩ kũrorwo. Nĩ gũikarania na ũmenyete maũndũ maingĩ nginya ngacanganyikĩrwo ngũthiĩ Kristiano kana Ũithĩramu kana tikare. Rĩu rĩ gũkĩhana ũguo nĩgetha nĩ tũkoragio ũhoro wĩgiĩ thikũ ici ithatũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire nĩguo twandirecaga. Ũhoro wa mbere nĩ koguo ndinacokia ũhoro ũcio wa kalenda ndinacokia kũringana na ũrĩa ndĩroiga ndacokia kũringana na ũrĩa Ngai abangĩte. Kũu haha ndinarehe atĩ my faith tĩra njĩtĩkĩtie ndauga ũrĩa Ngai athanĩte. Rĩu mũndũ abuate kana agĩtige. No amenyage atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Ngai athanĩte kũroragwo. Koguo ha mweri
Kwa mbere Mukristo ni aba kuinama kidogo. No ru tugwika atia tondu tungithi kwi Mukristo tugukora bado Mukristo ti umwe. Niki kiraria kingi rora wega thiini wa dini iria cithi itikaranagiria Ngai onona ohoro wigie Ngai mundu ni ugaga ati kwaringana Ngai waku ni igua kiugo gikirwo kwaringana Ngai waku Jesu kwaringana witikio waku ko Jesu na Ngai mundu akorwo na Ngai wake kila mundu ki o mundu Ngai wake no twakinya he saitani gutire mundu wi saitani wake utire saitani uyu noyo waku noyo niguo no twakinya kwi Ngai mundu ena Ngai wake no saitani ni umwe nigi koguo andu matiendete gwitanio na saitani uru uria uyu aroiga no wa saitani no guo roiga no undu uria we uroiga no wa Ngai utiguo aroiga ko ha Ngai ni mwayukanite no saitani mwe kindu kimwe sawa no anyita roiga niki kirathi na mbere twathi kwi muithiramu kana tuambirire muhindi Thursday agoga bado akoragwo akiaciria uria wombire thina iguru na akauga ati ndangihota kugoca ndangihota gutungata kana ndangihota kugoca ataigite kindu hau gya kumreplace nikiigaga muhianano cows kana ng'ombe yo hena muithiramu unaona hena muithiramu ni aguthie kusa arauga ara na akamanisha mubuathe na iguru akiuga aramanisha mubuathe na iguru tuna Muyahudi Saturday akiomanisha mubuathe na iguru tuna Mukristo Sunday akimanisha mubuathe na iguru no niki kiuru to tufatio kwa tuli kindu kimwe mbere ya Ngai keaja cigana no ruwe ni ndigida ciaro ndakora kuhana uguo no rungi uka kwaria horo ucio mundu ni arona ta ndini ndarehe thina ucio no na thina urokira yani ngiuka kuga tutifatie gwika ona mundu ucio arona ta ndini ndoka na thina ucio no ni atia ukoretwo gugithie ni atia kuri ni kikirite kingi ni atia ugio wothe we wa urutire kuthoma gwo thukuru kana we wa urutire ko ugio uyu ha kindu kiugo mundu akugite uhoro wa kure macemanirio mohoro control room ndithi koguo ndu uhoro ucio ndungithoma cukuru ona ungitura ona ungirikia toha mundu uratuthikiriria na niarikitie cukuru na ndaiguire kindu ta kiu ndio na kile kimakagia rushore twe cukuru ri nitwathomaga Nyayo Chambers laki no riri ndathie kuona Nyayo Chambers. I don't know whether we are allowed guthie go visit kuria twaiguaga Nyayo Chambers. So ni jugaga maundu maria turathomithio reke tumonage ruri niki riu gwetha kuku thina ucio no ukorwo twi mugayukano-ini ucio twa niguo tukoragwo tukiaria nigetha uthire tondu kunina thina ucio niguo kuhanda uthamaki wa Ngai ti mundu oke atinike haha auge ni muthamaki wa thayo ubatie kuruta wira andu moigage haya na ng'ania nganiwe not ugage we tuge ate ugo andu mokira makauga ni nie ng'ania ona Jesu riria oririo kana niwe augire you are the one who says kana riri orio ni Johana orio ni aritwa Johana ugire ati riri thimu gyo le murora cio je ni irathi ndaigana kuga atia ndaigana kuga ni nie riu nucio aroka kuga niwe na ndokaigua andu manjia kuga na ngaja gutumirwo tu video ati kana mundu ucio niwe ndoigaga
we kamera no ruhe mundu ukina we kunyona uguo ahurire thimu we direct we mwenyewe ajire ndirakuonire na mundu ucio uraragiriria nenie na raracemania na andu aingi tondu twarangĩtie na mundu ungi ndakorire tukiaria mundu ucio uka gwake Isaiah ne akimudescribe augire ni muheani kirira wa kugegania no he mundu twacemanirie nake tugithi kwaria kaundu ngikora ndoi ajiraga ati tugurucemania maita maingi ndimubundithie ni getha hota guthamaka ona ngimubundithia gukire kindu akorio agigucokia no riu ni kaundu kariku kau ni maundu manaku macio mundu ungi tondu ni arenda kuga gite kiu ni giake no ndoi uria gubatie gwikwo aoka riu kurwa na uhoro ucio to nginya wike maundu macio to nginya ukorwo ati nona koguo kugeria kurwa na undu ucio tondu ungihota tondu urenda kwifixithia kia hinya no uhoro wa Ngai nduthiaga uguo uhoro wa Ngai ni wira undu uria Jesu okire gwika niguo wamuonanagia ati niwe ucio nona ti kuga na kanua ati ni nie gukorwo kuga na kana ndigana umuthi mangiuga ni ahonoku mundu ucio agacoke muikarangite igua kwira ciugo nima almost everyone na riu koguo kiugo ni kuga tu ni kuiga tu ni kuiganu rui ndio kana mwanyita haria thina rokira mona haria thina rokira twina thina ucio wa riri wa ukorwo ni twayukanite riu koguo ingiuka kurehe anja tondu anja iho riu nyonagwo ukorwo riu ngina ahunjia ni manjia gucomment mundu ucio mutikai gucoka kwaria nake no ikaba kumera magage gwitikia tondu kiugo kia Ngai kiugaga riria mukamenya mama niyo ikamukuru kokoini no atiriri ashirika ni maranyita no riu ahunjia tondu matiendaga ni competition kamondo kaharuke gathukane ukona mundu ucio nyarageria kwiyaria oro ucio mutikaigue no ni matuhuhu alafu ndari na proof ya kuga ni matuhuhu taru guthomaga Biblia mundu ucio kuga ni matuhuhu atia taru ni ndigago kanitha no mushirika wa kanitha no agikora handu hakihunjio ni kanitha uria akora handu hareka atia aiwe kiundu atari igua kanitha yao athie koria muhunjia ni eragwo ni ranyure maria njira-ini wari atiriri agikorwo ni Biblia arathomeirwo wone maria riu kiugo kia Ngai nikio arathomeirwo yani kanitha ria githoma mau ni maria tena nyoe maria njira-ini na riu ngoria atiriri we uhituka kanitha ugithie kanitha uhituka kanitha tondu ihuthagira Daily Nation kana ndihuthagira Biblia ino ihuthagira kirukaniro kiu nota kuga atia andu othe mahuthagira Biblia ino andu mahuthagira ki okay gutiri mundu urahuthira ati imwe kanitha ihuthagira Standard ingi kahuthira ati Nairobi ndege kile gitumaga gituke kanitha tugithie kanitha wekiri ndege nituge for example chemi ni pastor na arahunjia uhoro uyu wa Ngai no mitugo yake uria kana mithire yake ria arathi nayo ri nie hari nie ni ndiraregana nayo na ringi ngorwo mithire ni hari Ngai ni hari Ngai ni no riu dio we nie ni maitho makwa maria nie ndona na mono ta uku wakwa na akorwo ringi hari muhunjia nie ndirathie ri ni ndirona ni areka kiria njitikitie iyo koguo na njira nguhi ukihithuka kanitha wa Chemi no confirm fiu ubatie kuhingwo tondu he kiundu wonete gitari kiega no amenya ni nyetia shirika ni sawa angiko ni wege gwire tungituga gucemania tucire ikuga kanitha waku ubatie kuhingwo tungituga gucemania metha-ini tondu ukuga atiriri uwikaga ona ni uki turore undu ucio ni muru tuona ni muru abatie kuhingwo nake nigetha arege guthia iyo thiaga nake he kaundu onete
Angĩkaigĩrĩra metha-inĩ ningĩ hingo tũngĩtigwo na kĩ tũgũkorwo tũgĩetha tũgĩthiĩ na mbere na gwetha nona harĩa tũroka rĩu rĩ thĩna ũyũ wothe no tũhote kwandireci tũngĩmenya Jesũ nũ ũnyite wega maũndũ macio ndini icio ciothe kana mũgayũkano thĩinĩ wa kanitha no tũhote kũnina andũ mangĩmenya Jesũ nũ na njĩra njega rĩu ngiuga ũguo tau no ũrigwo atĩ ai Jesũ tũkĩũĩ nũ ingĩkwĩra tareke ngwĩre ingĩkũria na ndũgakobi ũyũ Kenya benjũri ũyũ Jesũ nũ na ndũgakobi na ũrĩa agũcokia we ndũgakobi ũyũ no inyuothe mũtiũĩ Jesũ Jesũ nũ kiugo rĩu haca nĩ nũ tũrore nĩ mũrũ wa Ngai rĩu tũtambe tũke harĩ we angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai Ngai nĩ arĩ mũtumia nĩkĩ rĩu nĩ ndĩroria ciũria nĩ mũtiroria ciũria Ngai nĩ arĩ mũtumia na nĩ mũrũ wake atĩa endetagwo mũrũ wa Ngai wa mũmwe ibuku rĩa Jobu riugaga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ariũ a Ngai mapiaga mbere ya Ngai Saitani arĩho nĩguo akĩũrio woima kũ ndauma na gũkũ maraũrio ũguo he mũndũ hau makĩenjia kũaria ũhoro wa Jobu nĩguo koguo hena ariũ a Ngai nĩguo nĩkĩ Jesũ wa mũmwe atĩ nĩ mũrũ wa Ngai wa mũmwe na aciarĩtwo yani harathiĩ atĩa nĩgetha tũke harĩ ũyũ he kiugo conceived through Holy Spirit nĩ koguo sawa koguo Jesũ ũyũ ũratarĩria ekuo agĩire kuo hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo na hau ha conceive ũrauga nĩkĩ atanaciarwo arĩ kuo kana ndarĩ kuo ndona tũtikorwo kĩa ndona thĩna harĩa ũroka ndarĩ kuo we Jesũ atanaciarwo arĩ kuo arĩ kuo tarora mwĩna nja cigana arĩ kuo tondũ arĩrĩ kiugo gĩa Ngai kiugaga Jesũ augire niwe ũhoro ũrĩa wa ma na niwe muoyo kuguo we nĩ kiugo kuguo arĩ kuo na Ngai ahũthĩraga kiugo kũmba the word was God nĩguo okay nĩ kuga kiugo nona in simple terms the word was God nĩ kuga kiugo kĩarĩ Ngai kiugo nĩkĩo Ngai ndeto kuga atĩ wendo nĩ Ngai nĩ tukuga just atĩ wendo nĩ Ngai direct ũguo nĩ kuga wendo nĩ in simple nĩ kuga wendo nĩ Ngai koguo kiugo kĩarĩ Ngai ko kiugo nĩkĩo Ngai nĩ sawa tũcoke haha ũguo nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩkĩ ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩkũ ũrĩa twĩtĩkagia na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩtĩkĩtie nĩ hega tũthomere John 3:16 For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall never perish, but have everlasting. Ngoria atĩrĩrĩ ciugo icio nĩ waguire John 3:16 nĩ ugĩte ciugo icio hingũra Bibilia ĩyo 1000 John 3:16 wauga wakĩrĩndĩ ũcio na njengĩ hena Jesũ nĩ mũkũri hena Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai wera uga Jesũ nĩ na he mũndũ ũngĩ bado ũraugire ona he mũndũ comment-inĩ arauga Jesũ nĩ Ngai naona tũcoka verse 10 You are Israel's teacher.
Say Jesus. Koguo no ũraria. Jesus. Jesu. Jesu kana Johana. Jesu ũraria ciugo Jesu kana Johana. No ugire for 3:16 no ugire. Nĩ Jesu. Ta thoma wega verse iyo rĩngĩ. Iyo 3:16. Kahora. For God so loved the world. Loved kana love. Loves. Loved. Kwenda. Loved ni kĩ? Wendo. Ni love. Ni love. Love ni wendo. Love ni wendo. Loved. Kwenda. Endire. Nĩ kiukiu nĩkĩo kiugo endire. Tondũ tene nĩkĩo hena ndi. Endire. Ngai nĩekire atĩa? Endire. Agĩka atĩa? Ta thoma hau. That he gave his. He gave kana he give. He gives. Give nĩ kĩ? Is it past tense or? The past. Nĩ past tense. He gave. Koguo Jesu akiuga mũrũ wa Ngai nĩ arĩ mũneane kana ndarĩ mũneane? Arauga nĩ aneanĩte. Rĩu no anjia kũrigwo. Anjia kũrigwo nĩ kĩndũ ndĩrenda kuga. Jesu akĩheana Jesu akĩaria haha Jesu akĩaria haha already mũrũ wa Ngai arĩ mũrute wa mũmwe. Ha nĩ Jesu aragia na arĩ mũrute. Already mũrũ wa Ngai arĩ augire aheanaga tarĩ ũndũ wahĩtũkire no mewe ndarĩ arambwo. Okay. Ndarĩ arambwo kana haha nĩ ambĩtwo. Asa. Nĩ hĩndĩ anjia kwaria. Na rĩu atĩrĩrĩ atĩ tondũ Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe arutire rĩ mũrũ ũcio wake wa mũmwe haha aciarĩirwo hau nĩho arutire ũki wa Jesu gũkũ thĩ nĩ gũciarwo kana nĩ ũgakũheana ũhoro nĩ haya na effect nĩ haneanirwo nĩ hĩndĩ ya ũhoro nĩ harĩa araka kũheana ũhoro nĩguo ũndũ ũcio ũratuĩka effective rĩu ngũrĩ atĩrĩrĩ haha arahũthĩra past tense ta tũthiĩ na mbere That he gave his one and only son. only ko ndarĩ ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na harĩa hekwĩrĩtwo atĩ Saitani agĩka atĩa atĩ ariũ Ngai makiumĩra mbere ya Ngai Saitani agĩkorwo kĩ eho rĩu ũkamenya ariũ Ngai nĩ aingĩ no hau herwo atĩ wa mũmwe that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. 17 rĩu atĩa For God did not send his son into the world to condemn the world but to save the world through him. Koguo Ngai ndatũmire mũriũ thĩ ndatũmire ndaratũmire auga tene Ngai ndatũmire thĩ ndatũmire mũriũ thĩ amĩcirithie no nĩgetha thĩ ĩgĩe na muoyo 18 Whoever believes in him is not condemned. Thikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mwana kana mũndũ ũrĩa wĩhokete mwana tu wa gũcirithio Jesu akiuga ũguo he mũndũ mũhokete no nĩ hĩndĩ anjia wĩra na auga already hena andũ metĩkĩtie mwana ũyũ nĩ ũrĩkũ Enlighten us. Mwana wa Ngai nĩ kiugo na kiugo kĩu nĩkĩo maathani koguo rĩrĩa Ngai okire Sinai akĩanĩrĩra maathani nĩguo arutire mwana wake wa mũmwe Ani arathagwo nĩ Isaia ndauga atĩrĩrĩ akiuka mũriũ nyita wega akiuka mũriũ wake wa mũmwe okire Sinai tondũ Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa okire kwanĩrĩra Sinai Jesu nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai koguo Ngai agĩũka kwanĩrĩra ndũkaneke Sinai araria ũhoro wa Jesu araria Jesu no kiugo kĩu nĩ gĩokire gĩka mũndũ nĩho hau ũguo agĩkorwo nĩoka koguo Jesu arĩ kuo tene atanoka no arĩ fomu ĩrĩkũ 1:14 Johana I think
son lete ciũria icio nake mũno mũno. Wajira kameke 1:14. John 1:14. John 1:14 auga atia? The word became flesh and made his dwelling among us. Ati kiugo gigituika mundu. Hau niho Jesu oimire uyu kwa kuhuteka. Jesu fizi kwa umire hindi iyo ni ndi onekire. Ndaturite ku aturite kiugo. No, haria tu the word was God. Riu kiugo kiu nigio giokire gituika ka mundu. Gituika ta mundu. Koguo Jesu original form yake ni kiugo. Koguo ari kiugo atanoka gutuika gaturume. Tondu riria ai guku thi riria ri guku thi ari gaturume. No uria tuire umuthi na uria ri tene niwe kiugo kia Ngai. Koguo Jesu niwe maathani ma Ngai. Na nikiugire atiriri hadoragio augire athitangitwo ni Farisai ni undu wa thabato akiuga I am the Lord of Sabbath ni kuga we niwe riathani riu ria thabato we niwe ni kuga we niwe riathani we niwe horo wa ma kuga niwe horo wa ma ni kuga niwe maathani tondu ma ni maathani na ma ni kiugo kia Ngai ndigituika no ko na followers aingi muno ruha no thina wokire hau ndibati gukorwo na ashirika fatie guthondekera Ngai ashirika umuthi uyu ashirika ni andu Ngai ndari mushirika ona umwe umuthi ndoiga mundu akiuga Ngai aregete auga kanitha witu uregete ka pastor witu aregete ko umuthi uyu andu ti ashirika Ngai na ni ashirika ahunjia ndikuga magerio-ini macio 28 Mathayo 28 19 redio ya mbere ndukahituke na redio ya mbere Mathayo 28 niyo ya mwisho 28:19 28 Mathayo 28 nikira bwana urathoma kiria te 19 Mathayo 28 19 Iroiga atia? Therefore, go and make disciples of all nations, baptize them. Therefore, go make disciples of all nations. Oshoke, baptize them. Ato uthi umege atia? Baptize. And therefore go and make disciples of all nations. Etororera Biblia igi nira kati. Nira te ciugo. Mathayo cigana? Tugana Mathayo cigana? Rĩu atia? 19. Go then to all people everywhere and make them my disciples. Make them my disciples. Kwa shirika mafati gukorwo mari au? Maria Ngai. No shirika ni au thikũ ici. Rĩu koguo ni ngiuga atĩ nduĩke pastor. Nĩ gũkorwo ngĩhĩtia. Niĩ bundithagia andũ matuĩke a Ngai. Okay. Nikio ndirahũthĩra opinion yakwa. Ndirahũthĩra opinion ya Ngai. Nĩgetha okorwo nĩ gũbuata tuĩke mũcirika wao. Nĩ andũ kahũrĩre thimũ. Tuĩka mũcirika wao. Wa Ngai. Tuĩka mũcirika wa Ngai. Ndũngĩcokanĩrĩria andũ ũmarehe haha ũmarute ũhoro ũcio wĩtĩkĩtie ũmarehe hamwe marute ũhoro ũcio wĩtĩkĩtie ndũ hau kanitha wahingũra gũbundithia andũ gũtirĩ na thĩna tondũ already ũguo tũreka thaa ici andũ maticokanĩrĩria haha mathikĩrĩirie hatirĩ na thĩna moka makũrũmĩrĩra tarĩu mũndũ angĩkũria atĩrĩrĩ he ũndũ ndĩrenda ngakorwo na kiugo tuge mũcemanio na nĩ ndĩrenda we
ugathi kwariria andu acio no politician no who no wetikire no jarie atina thina ni ndirenda andu makinyirwo thi ni uhoro mataukwo mundu atige kurio kiuria akanjia gutukanirwo na undu uria etikitie kuma mwana wakorwo ngina ndui na nĩ twenda uhoro wa Jesu mutheri tu ni urehaga ki riu Jesu niwe kiugo kia Ngai niwe ki no kiugo kia Ngai ararugamia maita meri tondu kiugo kia Ngai nikio giokire gigaturume koguo hindi ararugamia kiugo kia Ngai na hindi akarugamia egaturume nona riu ri wagikorwo kwina anja nyingi tondu mundu ungi no uge Jesu niwe Ngai ni koragwo ingi muno no thoma 14:28 John 28 John you heard me say I am going away and I'm coming back to you. If you loved me, you would be glad that I am going to the Father. For the Father is greater than I. I think I need to read again. Riu ati ndathi gwi baba agikorwo ni mungi akena yani agikorwo ni munyenda ni mungi akena ni tondu ndathi gwi baba tondu baba ni munene kungira Ngai na Jesu no munene riu andu mugaga ni the same no Jesu we munya arauga ni munini kwi Ngai no acoka kuria muhunjia Jesu ni ki none riu rume hau hagakorwo ni hatukana uhoro wi Jesu tu no atugayukania For the Father is greater than us. nona Jesu niwe kiugo na kiugo kia Ngai ndi kinini riu tucoke haha kiugo kia Ngai Ngai ndari ciugo igiri kiugo giki kiugo giki giake nikio murio wake wa mumwe thini wa uhoro thini in spiritually mwana wake ni kiugo kiugo kiria ungifuata umuthi utuike mwana wake mwana wa Ngai wendire mwana wa Ngai wa mumwe no ugutuika mwana wa Ngai wafuata kiugo arikio mwana wa Ngai wa mumwe wanyita tondu gitagwo wa kiugo kia Ngai ni kia mumwe tondu ndari igiri ati ndari alternative ya kiugo ati ndukaie kana vie kanini ndari ni ndukaie full stop uracoka thirira ha ni ndukai ati ciugo igiri tondu ati ciugo igiri na kiugo kiu nikio giatwikire Jesu nikio Jesu etagwo mwana wa mu no niki no amenya ni nikio etagwo mwana wa Ngai wa mumwe niki tondu niwe kiugo umuthi uyu ungiiga kiugo kiu thiini waku ona watuika mwana wa Ngai tondu Ngai acuthiriria ndari ona gachemi ari ona kiugo giake kwa agakurangira na gakuhe kiria yani ndangenda wone thina tondu ni ukuite mwana wake wa mumwe ari we ni kiugo no nyita uguo koguo tiriri tungiamba tunyite hau Jesu no wa mbere ni hekwo gukorwo nigetha tucoke tuke turore ororu ya Jesu kara Jesu kitugwika ki kana ki uguo nona wata uko Jesu no hau niho kamenya uhoro wigie uthamaki wa thayo ti matuhuhu hero no ni ukamenya wega biu ti matuhuhu no tamenyete Jesu no uturauga ni matuhuhu tarora thini wa kwi Muyahudi kwina group cigana kwina Messianic Jews na Judaism Jesus was Jew, a Jew. Jesus. Kwina group cigana Judaism na Messianic Jews group ici igiri si maundu mataiguithanagia na muno muno maria manene ni megi Jesu na ni ciaremire kuhoreka nginya umuthi Kenya bebulie kiuria haburi eterere Jesu ni
ũhoro ũyũ kana kiugo gĩkĩ rĩ kĩbatie kũheanwo nĩa between mũhĩrĩga wa Sara na wa Ibrahimu? Kũheana kiugo nĩ haya atumia nĩ mabatarĩte gũkorwo me ũtungata-inĩ kana nĩ mabatie gwĩkĩrĩrwo mĩhaka ya gũkorwo makĩheana ũhoro tondũ kũheana ũhoro ndĩrĩ na limit ndĩrĩ yakorwo gũtungata nĩkuo kwĩ limit. Gũtungata ti ũndũ ũmwe na kũheana ũhoro. Gũtungata nĩ ta kuuga ũbatithie mũndũ nĩ ũroigĩrĩra andũ moko ũguo ĩyo nĩyo ĩ limit. Ona ti bado ti arũme othe. No kwaria rĩ Ngai no Joel 2:28 nĩ ugĩte Ngai nĩ ugĩte atĩ nĩngekĩra roho harĩ andũ othe. Ndũnaheo roho nĩgetha ũhote kũratha wĩrathĩre. Waheo roho nĩgetha ũrathĩre andũ othe ti atumia atheri. Koguo ĩ mũtumia nĩ abatie kwaria no ndabatie gũtungata. Abatie kwaria eha handũ hothe na nĩ hatabatie gũkorwo akĩarithia nĩgetha tondũ na handũ ũrakĩra mĩhaka ya rĩrĩ. Ndinauga kwaria ndauga gũtungata nĩ kwagĩrĩtio. Ũtiganu wa gũtungata na kwaria nĩ ũkĩ? Kwaria nĩ ũguo rĩu tũraria. Gũtungata nĩ gwĩka ũndũ wĩgiĩ gĩko wĩna gĩko. No hote gũtũtaũrĩra gwĩka nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwaria no warie haha warĩrie andũ me harĩa nĩguo na makũigue. Gĩko nĩ gũkorwo nginya nĩ mũrahutania na mũndũ ũcio. Ĩyo nĩguo gũtungata. Ũndũ mũrahutania physical tondũ ndoiga kũu nĩguo gũtungata. No kwaria ũndũ mũtarahutania kuo kĩrĩ kwaria gũtheri gĩkũ ti gũtungata. Kũhutania nĩ ta atĩa tondũ haha nĩkĩo ndakũhe example atĩrĩrĩ no ũbatithi mũndũ aca no uge atĩ ũiyũkie mũndũ atĩ kana mũigĩrĩre moko nĩ ũbatiĩ kuuga atĩ he mũndũ tũraithĩria maguta atĩ nĩwe ũramũithĩrĩria tũramwamũra ndũbatiĩ. Mũtumia nĩ abatie kwamũrwo gũitĩrĩrio maguta eke atĩa nĩgetha hihi akĩrutage magongona ta mau rĩngĩ magũbatithia andũ kwa andũ. Aca nĩ ũndũ wa ũngĩbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ watho no age qualification. Tondũ kwa mũhiano kũringana na watho ndũngĩigĩra mũtumia gĩathĩ. Ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rũciũ tũgacemania hana wĩke ũndũ mũna tondũ ageni no moke ũtukũ. Kũu ndaigĩtwo ũndũ ũngĩmwĩra atĩ tũcemanie rũciũ. Ona by nature na by law tũtingĩrana atĩrĩrĩ tũcemanie kũna tũbatithi mũndũ. Ageni no moke na ndũbatiĩ kũmwĩtĩrĩra maguta wĩna ageni. Ũguo ti gũkĩmaanisha mũtumia ndagĩbatarĩte nginya gũgĩkorwo agĩkĩruta mawĩra ta rĩu ũrĩa tũrutaga mawĩra especially thaa ici nĩ ũramenya ũrĩa ndĩramaanisha atumia nĩ metũmaga nginya gũgĩkĩra arũme. Ti gũkĩmaanisha hihi ona atumia tũtigĩbatiĩ gũgĩkorwo tũkĩruta mawĩra tũbatarĩte gũkorwo twĩ hau. Nĩkĩ ndauga mawĩra megiĩ kĩ Ngai. Mawĩra megiĩ Ngai na atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩwe mwene wĩra wothe mũtumia nĩ mũteithia. Nona mũtumia kĩ kũu nginya mũndũrũme no aruge tondũ nĩwe mwene wĩra. Aca tondũ nĩwe mwene wĩra mũtumia nĩ mũteithia. Twĩ sawa? Koguo kũruga nĩ mũthuri ũbatiĩ aruge? Aca ndinoiga kũruga nĩ mũthuri ũbatiĩ kũruga ndauga nĩwe mwene wĩra wothe. Wĩra kĩ mũtumia geka atĩa akamũteithia. Wĩra no wau mũndũrũme mũtumia agateithia. Rĩu no na mũteithia ndũngĩũka gũteithia umĩre. Rĩu nĩguo andũ mekĩte thikũ ici orokire gũteithio ũkiumĩra wĩra-inĩ. Ndenda gĩrĩ tũthiĩ hau ha group igĩrĩ the Jews na nĩgetha ndĩrenda gũtiriha nĩgetha tũtirihe tũthiĩ hau gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Ndĩrenda gũtiriha kwanza atĩrĩrĩ group ici igĩrĩ Messianic na Judaism Bible scholar andũ arĩa mathomete indo ciothe kila kitu andũ othe expert othe na maremirwo nĩ kũmaiguithania.
uhoro wigie nje uhoro wigie watho matire na thina mena thina wi horo wigie ki Yesu riu ri mwathi kumu Messianic makiunjire Judaism uhoro wigie Jesu to Messianic nio metikitie Jesu Judaism matie because Jesus was Jew. Na menye ocio the neo ocio the neo Yahudi umenye eri riu we wauma na guku ugathi kumahunjiria Jesu mari go icio riu ni nacio ni ndu icio nacio ni ndu Ndirenda nderetire tondu wa riri he country igiri bado ku Middle East batire maiguithania na matu riu githikiririe kuringana na orathi makaiguithanio kuma Kenya hau niho thamaki wa thayo rokira na niyo okay nona icio ire nona icio ciaremire ukirema mauge mothe mathi uiguithanio cio koima Kenya muthirimo-ini wa Daudi nio makanyitithania andu acio makorwo makiaria na mugambo umwe. How many years to come? How many years to come? Even today. Namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 na mukorwo mugitigwo thayo mwana mwetekira gwathika mwaro kuri ituge kuri inyui ni ndiragiria muno na ndiye ndithira o mothe kana ri no akorwo kiri enlightened so many things and now I know I'm not alone nginya mwikiriria ni akorwo agitaukirwo na gikuyu kahora muno gikuyu gya kwa itikorwo kiega ndenda tucokererie na part ingi if you don't mind na ndukamakie gututarakuria ciuria I'm also part of learning. I'm learning. Yeah, thometa maingi muno rusho and I respect you even for coming and taking your time to be here with us. Ona ni ngomba kumucokeria ngatho wa mbere ni tondu wa gukorwo tukimwita haha na agetikira kuheana ugetikira kutuhe time yaku nigetha uhote guthomithia andu aya aitu maundu maria tutoi turathoma twi hamwe nao tondu maundu maya mothe ithu tutimoe hindi turamamenya na kigo kia Ngai njokereri ngikigwaga mwamenya manika mukura ukomboini tumenye kiu tutoi koguo tugakena ni tondu wa gutuhe mathaa maku mwiroreri turagucokeria ngatho ni tondu wa support yaku ona we ni tukenagia muno ni tondu tiganiwe tugiakwire ngoro tene na inyuĩ mũratũhũrĩra thimũ na mũgatwĩra nĩ mũrakena nĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ tũraigua kũnyiha mũno na tũkamũcokeria ngatho na tũkamũhoera Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima tuma na Chemi Media, Wise Fighters, Ngatho TV, Anne Gachao o ũndũ ũmwe na channel ya Githĩrora Hinahi Updates na twĩ live kuma control yeah tugege wa mwajina maundu ma ndũngĩrutwo kũndũ kũngĩ maundu ma ndũngĩigua atĩ twĩciria atĩ nĩ